Nĩ ũhoro wa ũrathoni, kĩeha na magigi. Mwarimu ucio nĩ muhunjia bado na ũndũ ũcio rerwo nĩ ageretie kũnjĩra niĩ akanjĩra atĩ nĩ akũndĩha 2,000 ngerega. Arutwo atandatũ a thukuru wa muthingi wa Kayu mwena wa Kangema kuhahamwo kimwiri nĩ Murutani uria aciari mehokeire ciana ciao. Arutwo aya atandatũ meyumĩrĩtie na kuga maũndũ marĩa makoretwo makĩgerera rungu rwa Murutani wao uria uikaine ta Stephen Ndeng'e. Saturday anyingiririe kitchen akituma na muthigiti akiheneria nakuo icoka akihingura kinyatha giakwa akinjira akianjia kuhutia na guku mbere arikia kinjira nyinuke muci na ndikanere mundu. Mr. Ndeng'e ajitire staff room ajeta staff room akebia kuhutia na guku mbere na ndiarire mundu. Kumbuka kwa ndeto ĩno kumanĩte na rĩrĩa mũciari ũmwe endire kũmenya gĩtũmi kĩa mũriũ wake gũceragĩrwo kũinũka na thutha wa kũmũhũnga akiuga kĩrĩa matigagwo magĩka thukuru. No he kahĩ gakinyire mbere mathoma nako niko ndoririe kai mwana ũcio ku kana kau niko kanjirie atũragetagwo nĩ mwarimu Stephen Ndeng'e, no mwana oka nĩ ndamũkinyirire mũno na ngenda kũmenya nĩkĩ mwana nĩ ahanire ta ngĩhitha, no ndeta mũciari nĩ ndagirie kũmũthikita mũno anjĩre. Akiaria aihũrĩtwo nĩ marakara na maithori, mũciari ũmwe nĩ akomithĩtie gĩko kĩu akiuga nĩ marehokete Murutani ũcio makĩria kuona nĩ muhunjia. Tũrehokeire mũno arĩ pastor na tũkaigua kĩeha mũno tondũ rĩona rĩa kũhunjia tũkorwo tũmwĩhokeire maũndũ-inĩ mothe ma Ngai, no nĩ tũraiguire kĩeha thutha wa kũigua atĩ no akorwo akĩnyamaria mwana wetagwo. Nĩ tũraigua kĩeha, nĩ tũroria thirikari ĩingĩrĩre mũno ũndũ ũyũ. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, OCPD wa mwena wa Kangema Beren nĩ ugĩte nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra riboti ĩgĩmainie na ũhahami ũcio na nĩ mambĩrĩirie gũtabania ũthuthuria. Beren nĩ athingatĩte aciari kwĩyumĩria nĩguo kũheana ũira mũmĩranu na kũrutĩra mũkana arutani kana aciari arĩa megũkorwo makĩhingĩrĩria ũira wa riboti ĩno ũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.